Thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa maitho, aikari a itũũra rĩa Kaguku mwena wa Ithanga Gatanga matinatigĩrĩrwo. Na kuona gĩcigo gĩkĩ kĩa Mũrang'a ya kĩanda nĩ kĩaraga mũno, andũ aingĩ magakorwo na mathĩna ma maitho kumana na rũkũngũ na ngĩriũa, ĩndĩ arĩa maikangĩtie matukũ magakorwo na njereri ta ũrĩa ndagĩtarĩ ũyũ aratarĩria. Na ma njereri mekuo kwa wĩingĩ, andũ arĩa mena thĩna wa cukari nĩ tũramarora nĩ ũndũ wa thĩna twĩtaga diabetic retinopathy, thĩna ũ affect aga mwena wa retina. Nĩ kũrĩ na thĩna wa presbyopia, nĩguo ũkaga mũno nĩ ũndũ wa ũkũrũ, ũkona mũndũ ndarahota gũthoma wega. Ona kũhana ũguo akauga hinya wa maitho nĩ ũcokaga thĩna ũngĩkũranwo tene. Mwaka o nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩona ndagĩtarĩ ritho rita rĩmwe he mwaka, especially twĩ gũkinya mĩaka 40, mũndũ wothe nĩ ũkoragwo wa predispose he mathĩna mangĩ maingĩ ta thĩna wa cukari, thĩna wa pressure na mathĩna mangĩ mangĩũka nĩ ta marĩa tugaga nĩ age related. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamlek Kamau agĩtabania ũrigiti ũyũ ũtarĩ marĩhi gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩa makĩria ma andũ 3000 merĩgĩrĩire kũrigitwo. Tũraiga nĩ tũgũka kũrehe screening ya maitho nĩgetha mũndũ wothe na thĩna wa maitho oke arorwo, na ũcio nĩguo ũrĩa thĩna wa mbere mũnene mũno mwena ũyũ wa kĩanda, nĩ tondũ wa ũrĩa matũire andũ a gũkũ mena mathĩna maingĩ, gũtararĩ na mabarabara na riũa rĩingĩ na rũkũngũ rũingĩ. Jamlek agĩtĩtĩrithia gĩtũmi kĩnene gĩa gũtabania ũrigiti ũyũ matũũra ma Kĩrathani, Ngatho, Kaguku na Ithanga, gũkũ akĩhinyĩrĩria atĩ ũrigiti wa mĩrimũ ĩno ya maitho nĩ ũrabatarania mũno matũũra-inĩ. Oka gũkũ ũrĩa tuona mũthenya wa ũmũthĩ, andũ a tuonete aingĩ nĩ arĩa mena thĩna wa maitho, na nĩ mũrona ũrĩa maraingĩ kũrĩa maiyũrĩte kũrĩa, no nĩ mararorwo othe na mararorwo na njĩra ya screening. Mũndũ wĩna thĩna wa macicio akaheo macicio ma free, ndararĩhio na ndururu. Mũndũ ũrenda surgery nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo njereri kana cataract, mũndũ ũcio nake nĩ agũthĩnjwo, no tũhetwo slot ya andũ 20 peke yake. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao thutha wa kwamũkĩra ũtungata ũyũ. Nĩ nguga nĩ wega kwĩ Ngai ũrĩa ũracereire mũndũ ũcio oke atũteithie, tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo mũingĩ mũno nĩ wa mbeca, mĩrimũ twĩ nayo, mbeca nacio ikaga. Gatagatĩ-inĩ ka andũ 250,000 arĩa marĩ na ũtumumu gũkũ bũrũri-inĩ, nuthu yao nĩ kumana na mathĩna marĩa mokaga ũkũrũ-inĩ, na thĩna ũyũ no ũrigitĩke kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 90 kĩa namba ĩno. Namba nene ya arwaru ĩkĩyumĩria gũkũ Kagungu Ithanga, kũrĩa namba nene yao monekanĩte marĩ na mĩrimũ ya maitho. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.